rimwe gukira kwi bata muno no maita maria maingi nituhiuhaga muno kwaria urenda mundu aguikiria kiugo ukai ndingikira nawe urenda kumuguthanagia ku na no amenya ciugo twerirwo ni atarani haha umwe wao ari haha etagwo Wangeci augire ciugo ni ta ngudi uraringa mundu koguo nurahiuha muno na miario kuri andu matakiraga kuri andu memiario aragia nginya ugakoraga rumu iri na andu aingi no we ni woraria aya angi othe ni makirire tondu ni araria muno ningi ni kuri hingo mundu afataraga gukira na ndurahota gukira enero wamenya gukira mundu ni kwiruta erutaga gukira kauti kaundu ga kawaida ni kwiruta wiruta gukira wega wa gukira rimwe ri ni uriku ti hinde ciothe mundu agirirwo ni kwaria no riu ri wagirwo ni gukira hindi iriku na wagiriro ni kwaria hindi iriku iyo ni ndereti tu ya muthenya umuthi turaririo uhoro wa the power of silence na ngwaria na githungu nigetha muimenyite wega mwandike the power of silence hindi ria wagirirwo ni gukira hinya uria ugiaga naguo hindi ria wathura gukira handu ha kwaria iyo ni ndereti tu ya muthenya umuthi njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie na thini wa studio turi na John Wagatua ni mutarani na nayo MC magongona-ini turi na Catherine Wangeci nake ni mutarani na ageni aria twina thini wa studio muriega ai ni ngugeithania ria keri ndinaiganira muriega basi ni nigetha tukahana ta twachangamka ka murenda kwiruta gukira tha ici tire dire aya Wagatua tuhingurire ndereti twa muthenya wa umuthi he kaundu wa gweta ciugo ni ta ngudi but ni ciugo to me ne beyond ona ngudi tondu nayo ngimoria ya na niyo aingi ao ingimarora aria nini matiendaga kuhurwo muga kabomu aririe no kuri ugaga ona ningi ukaba gukihurwo ukira kwaririo niki tondu ciugo ciciaraga kiundu nikyo igwa wera gwatiriri tari ungithikiriria thuri akuru maikangitia matuko makiaria ri makora ni no ngwire kiugo uturi orereire take takothi niki tondu he kiugo ngirwo kwero wi munini miaka yaku yothe uturi oririkanaga ciugo ici nicio urutumaga cigathukia nginya self esteem tondu ciugo cingiraga ngoro thiini na cithokaga nginya self esteem ya mundu niki tari kuri mundu werirwo atiriri riki nikumbwo ni Ngai ukombwo ni Ngai wena iromo ndungu ukiruri weri nugakwenda nugakumumunya mundu ucio rero ni mwana wa standard 3 but 20 years from now kaundu kau nigakora gathukitie relationship ciake na self esteem ya mundu koguo ri umuthi twenda kwaria hinya wa ciugo na hinya wa gukira nwagirwo kumenya atiri to muhako ukorwo wina opinion ya kira kindu nwagirwo ukorwo kiruta gukira riu nie tha ici na ndiraria it is a very dear to me nie ngoretwo the extrovert riu ni kwiruta ndireruta ti undu othe ngijairwo ukorwo na opinion to muhaka ona njui ya jarie koguo no ngire okay, that one sitaongea now I choose to keep quiet to ni guthura nigetha ngie na hinya ucio wake wa gukira thank you muno Wangeci njuke hariwe njuri atiriri ni instances iriku kana niri mundu agirirwo ni guthura gukira handu ha kwaria Wagatua neuga ni githomo ari reke tuingire githomo kiu nake nditiguo tuingire university iyo i psychologists maugaga atiriri silence is very loud communication wahota gwiciria riria ukirite nduraria and by the way no kuhindio ni uraria muno tondu mundu no ambiririe kwiyuria ciuria niki giatuma Wangeci akire kiuria kiu ndoria ri niki giatuma kiage na anja ngani ari ena kiumia tari ajariria githe nduracokeria ciuria koguo ri silence is not empty it is very loud communication reke njari horo wa thimu ici ciokire Njeri tondu riu ona to kwaraniria riu twaranagia through messages na through thimu mundu agagwikiria message agakwira ni uria kwenda in that anger ugacokia kiundu what happens mukambiria gucokaniria relationship ingithondekirwe geka atia ikaharagana tondu ni urakarire na wamenya gucokia immediately njuaga atiriri wona kaundu gataragwa kari about gucokia message iyo kuri kindu twitaga 24 hour cycle eterera mathaa 24 wambe digest kaundu gaka werwo kana waigua kana wathoma wiuria atiriri niki kingituma mundu uyu anjiri uguo circumstances iria uma nacio ni iriku niki hi kingituma
ni atia guthiagira ukambiria gwithugunda maybe mathaa macio magithira ri wahota kuona message ingiakwira ni sorry ona tiwe gutumagira message iriku ni sorry njukirire na matuko ya makwa ndona ni njikire uru no angikoni ucokire immediately ri twambika haro kwihe time ya kwamba kuyuria ciuria niki gatuma message yoke uria yoka koguo ri rimwe ni wega especially kaundu karakuhat na especially mundu close to you ndo eri gukire mikora yumete na kuria yumia gwikiria message ucio ni ukimwira digithia but mundu mwena relationship nake kana muciari kana murata kana sibling abothugunde kiundu kiu akwira ni undu wake utana respond because two wrongs don't make a right na he kaundu wa gweta gakonainie na thimu even in technology you have to choose to be silent tondu demano iria ci WhatsApp status demano iria ci Facebook post icio rekira wani uramenya ndu uratema no gacoka ugatharia nigetha tige kuono ni ari angi kana no kahinga ari angi by the way ndakori kure ndu marahinga status munafungaga to be viewed by who and who tondu njerekeirie mami ngekira ga post ona tini ndakandika ndakarogotana na kungoka ngagekira hau uguo status ine tondu njoi mami nionaga status ciakwa gacoka ngahinga kira mundu ungi gutire mundu ukwa oguona so ona thimu-ini ona technology you also need to learn to be silent ona tiga status wagatwe riu kuri nyamu yumite itagwo TikTok riu hau niho ndemano ciuire na nginya nyimbo na baie kaundu gaka katwanjirie tene to twakanjire gwicira riri wa ngeci mutumia ukagira rucini akaoya kihato akanjia kuhata andu amwe mugaga ni agima na tiri ugima ni muthuri wi areka atia aratema tondu he kaundu kahapenirio tuku akajia kunegenia nyau eno ri gutire mbia na imwe nginyitira utuku mugima nyau mbia ni gucingire guku no in the real sense ni muthuri wi arariria riu tukinyete riu technology ni yukite ri status ukamiguthithia hau ni Facebook ukamiguthithia hau oko ni rwimbo TikTok na nginya ngiakandika kaundu so I tend to think ni kaundu twanjirie gatene njeri gatuthi kuria genia tuna thini wa studio nigetha matwire horo wa silence ndereti ino ya muthenya wa muthiri murameigua atia na ungenda akoni hari kaundu renda kugweta iguru ria miario na silence both hamaretwa nikigwa gicini kuma muruka kandara thengio nderetio ni njega na ningi gukiragwo ningi anga mundu angikira muno ni kwiragwo kwaria no kwega to ni kwiturura na ni kuri mundu hihi ningi kwiragwo akira muno ni maundu ni mokama kamu affect in future yaga korwo riu ningi korwo wagikara kuri mundu rakaraga na ndarie akarakara rucio ndarie akarakara oke ndarie ona kuri mutumia ungihetire tura arakarite akuigira mathagu ta mau no faina ino amacoka ku affect tondu we waria rigi ni waitura no cino wakuma ndikiwe haura haguthie kana we control miario kana gwikira fiuki hale twajitagwo Esther kuma Rimuru horo cio wigie communication kana that silence ni hakwa no nyone tari healthy mundu kwaga kwaria hindi ciothe ene undu wothe waimira kwaga gucomment kwaga kwaria to ni na kanua even online to ringi no ikwo kaundu koru ni mundu ni mawarie kiundu na kiundu kiria waria igucaa ikurehere thina thutha-ini tondu ringi ukwaragia tu out of your own mind ndonaria wicokerete waria meciria maku matari thiini waku to no kuga waigire waria so ngwendaga kuria atiriri hatarania yaitu hari muthuri na mutumia ri niri ubatie ni gukira niri ubatie ni kwaria hari muciari na mwana ri niri ubatie ni gukira niri ubatie ni kwaria gukira kana kwaria ri kwina health iriku kana kwina effect iriku thiini wa family thengio muno nitukomba gutithia hani ndona Sofia ni hari kaundu renda kuga na ningukuhe kanya no ngukuhe kanya wa kahinda gatari kuraihu